Namba ya arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ ũgwati wa coronavirus gũkinyĩria rĩu nĩ 3884, gũkũ andũ 101,000 makĩrĩkana gũthimwo na gũkorwo na ndariri cia mũrimũ ũyũ, arwaru magĩkinyĩria 111,645, na arĩa mahotete kũhũrana na vairasi ĩno magĩkinyĩria 62,683. Namba ici igĩthiĩ na mbere na gũcenjia kwa mahinda. Mabũrũri marĩa mahutirio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 mũno nĩ mabũrũri 100 thĩ ng'ima. Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika makĩandĩkithia mabũrũri 9, gũkũ bũrũri wa Congo ũkĩongerereka na kũhingia mabũrũri 10. Egypt arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ 88, Algeria 20, Senegal andũ 4, South Africa andũ 7, Morocco andũ 2, Cameroon andũ 2, Tunisia andũ 2, Nigeria andũ 2, o hamwe na Togo ĩkĩandĩkithia mũndũ ũmwe. Gĩtarũ kĩa Afrika nĩkuo kwandĩkithĩtie namba nini ya arwaru a mũrimũ ũyũ wa coronavirus ũrĩa wonekanĩte ũkĩaga kũhutia andũ mena ngothi njirũ. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũhiũha, kũnogerera, gũkorora, gũita kĩmira, kũhingana maniũrũ o hamwe na kũharwo, ndariri iria iranina ciumia 2 nĩguo kwĩyonania. COVID-19 ĩrahutio na njĩra itiganĩte ta kũgerera mata ma kanua, kũhutia handũ kana kĩndũ kĩrĩ na vairasi ya mũrimũ ũyũ, o hamwe na kũhutia kĩoro kĩa mũndũ ũrĩ na ndariri cia mũrimũ ũyũ. Nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ wa COVID-19 wagĩrĩirwo gũikara mita 3 kuma harĩ mũrwaru, ndũkehutie ũthiũ, nyita kanua ũgĩkorora, o hamwe na gwĩthamba moko na thabuni kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO mbere ya sekondi 60. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya thirikari yugĩte ĩrĩ na wondi ya itanda 120 ya kũiga arwaru keheri-inĩ, wondi 11 cia KNH, maabitha 100 o mĩhaka-inĩ, o hamwe na maabitha 5,000 kaunti-inĩ ngũrani nĩguo kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. We are working very, very closely with the county governments, recognizing that health is a devolved function, but also knowing that in this fight, Komishoni ya wandĩkani ya TSC rĩu onayo nĩ yarĩire mĩtaratara ngũrani kũhĩtũkĩra marũa marĩa mandĩkĩirwo aruti ao nĩguo kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha metha ya Mount Kenya TV, niĩ njĩtagwo Njenga wa Kwendeka.